identify yourself. Listen up, ladies and gentlemen. Oya mzito. Wewe. Hebu kam nikuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka Maslay Queen wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka. Kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kama magic. Ni wewe tu umebaki mse. Hapa utaweza kuexperience EPL yote. Magame haziwezi kupita na pia unaweza pata ma statistics manze. Na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol. Kuma Emirates Stadium, Stamford Bridge, Old Trafford, Anfield, Ginyagia Etihad Stadium. Ni mwago wa ligi nene ya Greda kimera ya 2023-2024. Ni EPL na Kameme TV o wikendi. Nitanera na Gishimo Jose na nganga wanyoka. Maigo kudia shige ligi nene ya Greda. Ukana hero maimirina emwe kwemo. Ni Kameme TV o domona live analysis. Na togo watu ukaheo mweke wa kunyita itemi directly. EPL na Kameme TV ni mwago na to mwago tu ni mwago wa kafira kari ginene ya Greda. Kameme TV motegi wa rwere. Na riu reke turike iharo-ini citu kiama kia mubira wa maguru guku bururi-ini FKF nikiorotetwo ari kio kiratuma mubira wa maguru gwikururia guku bururi-ini. Hussein Mohamed uria ni murugamiriri wa kambuni ya Extreme Sports ni borekereirie ndumiriri ino kungi nakwo thutha wa gukorwo irugamite kwa kahinda gacimia igiri. Ligi ya bururi ya FKF Premier League ni racokereria weekend ino na ngucanio cia raundi ya 17 ng'ang'a wa nyokabi na gikunjo giiki kia mathako. Kamiri munene wa kambuni ya Extreme Sports Hussein Mohamed ni okireire na njira nene atongoria amwe ake makia FKF akiuga nio matumite mubira wa guku bururi-ini kwaga gukora na njira iria yagereire. Some of these officials have taken the tyrannical route and used their positions to threaten, oppress and blackmail football stakeholders. I have repeatedly been subjected to discrimination and intimidation from participating in football-related activities orchestrated by certain members within the Football Kenya Federation. Akiaria na andiki a mohoro Mohamed augite amwe anyiti itemi ni maragarara makinyana maria kiama gia FIFA kiheanite hari urugamiriri wa mubira ni undu wa andu amwe kwiyenda gukira mubira. FIFA and CAF are strong advocates of a healthy, enabling environment for the promotion of the game, and thus the acts of impunity by FKF must be called out and condemned seriously. These actions portray a federation that has run its affairs with impunity, lack of governance and ethics, putting the image of the game to disrepute. Ihinda-inĩ riu ni ate ngucanio ithano ni cigathakwo muthenya wa rucio ngucanio-inĩ cia ligi nene ya guku bururi-ini kwambĩrĩria thaa kenda cia mĩaraho na kũrĩa kĩrabu kĩa Nairobi City Stars makanyitwo ũgeni FC Talanta kĩharo-inĩ gĩa Kasarani Annex. Shabana macemania na kĩrabu kĩa Muhoroni Youth kĩharo-inĩ kĩa Raila Odinga Stadium kaunti-inĩ ya Homa Bay. Kenya Police manyitwo ũgeni Kakamega Homeboys kĩharo-inĩ kĩa Police Sacco.
imwana cia John Baraza Bandari manyitwo geni Nzoia Sugar kiharo-ini kia Mbaraki Stadium kaunti-ini ya Mombasa guku nayo ngucanio nene muthenya wa rucio ikirehe hamwe atongoria undu umwe na ateteri a ligi ino Gor Mahia magicemania na kirabu gia Posta Rangers kiharo-ini kia Machakos. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Na muthunguko wa keri wa mahenya ma Athletics Kenya Meet ikereka-inĩ ria Nairobi nĩ mambĩrĩirie ũmũthĩ kĩharo-inĩ kia Ulinzi Complex na kũrĩa njorua itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ iranyita itemi ĩrĩ ta njĩra ya meharĩrĩria mbere ya macindano ma gĩbũrũri ma tigiti wa Olympics. Mahenya maya marĩa marĩ rungu rwa kalenda ya Athletics Kenya no magathiĩ na mbere mũthenya wa rũcio, na Ferdinand Omanyala ũrĩa nĩ njorua wa gĩtarũ kia Africa anyitĩra itemi ihenya-inĩ rĩa mita 400. Ateng'eri marahũthĩra mahenya maya gwĩka meharĩrĩria nĩ ũndũ wa mahenya manene ma mwaka ũyũ. Kitu kingine kiendelea by this year nitashiriki mbio ya juniors and lazima niingie Kenya team. Naomba Mungu sana anisaidie. Nilipopikwa tu nikakaa kwa camp tu nikasema wacha nikaa hapo nisikatike. We have started the preparation using the cross country. We have seen the participants the way they have been doing. We have now started the weekend meetings so that we give them ample time to prepare and give more competitions. As they compete, then they can gauge their own shape and understand whether they can have to adjust something during their training or not. Otherwise, everybody is looking forward to the Olympics. We have also other events that are coming up, like Sirikwa cross country. They will use that one also as an opportunity to prepare themselves. We have na Tottenham Hotspurs megũkorwo magĩetha mweke wa kũingĩra raundi ya kana ya ngucanio cia gĩkombe kĩa FA Cup ũtukũ wa ũmũthĩ rĩrĩa mekũnyita ũgeni kĩrabu kĩa Burnley kĩharo-inĩ kĩa Tottenham Hotspurs Stadium kwambĩrĩria thaa 5. Tottenham matihotetwo ngucanio-inĩ 5 hĩtũku magĩcemania na Burnley habatano-inĩ cia gĩkombe, na kocha wa kĩrabu gĩkĩ arĩ na matanya ma kwandĩkithia ũhotani wa ngucanio ĩno. Ngucanio-inĩ ingĩ Fulham maracemania na Rotherham, gũkũ nao Brentford magĩcemania na Wolves. Kind of you start every season with hopefully the ambition and the dreams of winning silverware, because he knows the impact it has on the fans more than anything else. And yeah, obviously from my perspective, it's an opportunity for us to try and win a competition. Na riboti icio cia mathako nĩcio igũtũhingĩra mohoro maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngagũcokeria ngatho we wakorwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie mũtamburũko wa mohoro, na handũ-inĩ ha timu ĩrĩa yakorwo ĩkĩnyita itemi gũtigĩrĩra mohoro maya nĩ magũkinyĩra na njĩra ĩgwete. Gĩa ina ũtukũ mwega na ndũkehere mĩtambo-inĩ. Timu ya Kĩgoco nĩ ĩgũkorwo ĩkĩoerera thiĩ na mbere gũtũcagũra gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wagaki wa Muthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Nĩ twĩrĩgane.